Arutani anene a macukuru gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtetia thirikari nene nĩ gũcererwo gũtũma kĩgĩna macukuru, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhĩnga mũtaratara wa mathomo cukuru-inĩ nyingĩ. Kĩama gĩa arutani anene cukuru-inĩ cia secondary kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkĩo KESHA maugĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩmakinyagĩra tene no gĩteithĩrĩrie cukuru ihanyũkanie na mahinda tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere na gũbacĩrĩra arutani. Capitation ĩrĩa ĩheagwo mwana wa cukuru ĩtagwo free day secondary ĩrĩa ĩheanagwo na ratio ya 50-30-20. Korwo no kũhoteke tũtũmagĩrwo mbeca mahinda marĩa magĩrĩire na ithuĩ nĩ tũkũhota gũtwara na mbere program cia macukuru o ũrĩa kwagĩrĩire. Marekereirie ihoya rĩrĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra ceki cia mũigana wa ciringi mirioni 50 kuma kwĩ gavana Irũngũ Kang'ata cia arutwo arĩa mathomithagio nĩ thirikari ya kaunti rungu rwa mũbango wa Nyota Zetu. Supplementary budget ĩrahĩtũkire gũtũratwo for ningĩ the resources nĩcio mũthenya ũmũthĩ twahota gũcicokanĩrĩria na twahota kũnengere arimũ koguo twĩre ciana icio ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kũrĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana. Ona angĩkorwo maũndũ mamwe ta rĩu ma secondary na ma primary schools matikoragwo me devolved, thirikari ya county kũgerera the goodwill ya gavana witũ Dr. Irũngũ Kang'ata nĩ ahotete gũkorwo akĩiga mbeca keheri-inĩ na nĩgetha cikorwo cigĩsupport ciana iria ciĩ thĩinĩ wa mũbango-inĩ wa Nyota Zetu ona hamwe na ciana iria ingĩ ciraheo bursaries. Arutani aya maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũmateithĩrĩria kũgacĩrithia mathomo cukuru-inĩ ciao. Thirikari ihotage gũtũma mbeca cia free education kahinda karĩa kagĩrĩire nĩguo ciana itigage gũte mahinda maingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.